Nĩ ũmemerekia wa ngucanio ya mũthia mbĩtĩka-inĩ ici cia Kariũki wa Matinga na iria irathiaga na mbere gwa ciumia 6 hĩtũku. Itanya inene arĩ gũthara mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ aya. Nĩ rĩciria rĩokire hakiri-inĩ ciakwa ũrĩa tũngĩnyitĩrĩra ciana ici citũ mbeũ njĩthĩ ĩtige gũthiĩ drugs-inĩ na matige kũhũthĩka ũru nĩ ateti, na nĩkĩo twĩna mũthako mũthenya wa ũmũthĩ wa tournament ya football na volleyball. Tumekuwa busy, maboys wengi wamekuja uwanjani, tumepotelea drugs. Na ngũria andũ othe arĩa mekuo mangĩkorwo na wendo mwega makanyitĩrĩra ciana citũ iria cirathaka mũbira ũyũ wa magũrũ. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ici athaki ũndũ ũmwe na macambĩki magĩthingata thirikari cierĩ oro ũndũ ũmwe na gĩkabũ kĩa NGCDF ya Njoro makĩenda magacĩrithie kĩharo gĩkĩ kĩa Njawatho nĩguo mbeũ njĩthĩ yone gwa gũkũrĩria taranda ciao. Alafu hii uwanja ya government tunaomba tu mkiweza tuwekea pavilion at least tusikuwe tukinyeshewa kwa sababu mafans wanapotea mvua ikikuja. Oho no marenda ona cioro iria cirĩ kuo rĩu cigacĩrithio na njĩra ya gũtambĩrio maĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. Ingĩhoya nĩ MP witũ ahote gũtũnyitĩrĩra na kĩharo gĩkĩ gitũ. Nĩ atwanjĩirie gũtwakĩra changing room ĩrĩa ndatũrĩkĩirie ndatwĩkĩrĩire maĩ nĩgĩatiganĩirio. Irabu 29 cia mũbira wa magũrũ ũndũ ũmwe na volleyball nĩcio iranyitire itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici, athaki ũndũ ũmwe na eroreri magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru gwaka ũndũ ũmwe na kwagĩrithia kĩharo gĩkĩ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Njawatho, Njoro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.